Wiko. Nĩ mũcemanio ũgwĩkinyĩtio nĩ anyiti itemi matiganĩte thĩinĩ wa ũkuui wa nduthi na ngari iria ihũthagĩra mĩtambo ya kĩrĩu gũkinyĩra andũ arĩa marabatara ũtungata wa ũkuui. Anyiti itemi aya nĩ macakaĩte rĩera iritũ rĩa kĩwĩra makiuga biacara ĩno ĩkoretwo ĩtekũmahe umithio nĩ kũhinyĩrĩrio nĩ kambuni ingĩ iria ikoretwo ikĩoya gĩcunjĩ kĩnene gĩa kĩrĩa mathũkũma hamwe na mathĩna mangĩ maingĩ. We have a lot of pain. Even relating with our clients is becoming totally impossible. You are the new darling in town. We just need you to change the narrative. A lot ziko hapa nje. Change the narrative. Don't be worried about that. That's why we are having this communication. Matereba nĩ monanĩtie mwĩhoko mũnene na wingo kuona nĩ kambuni ya gũkũ bũrũri-inĩ na ĩrahe matereba gĩcunjĩ kĩa 90 kĩa mbeca iria mathũkũma, ũndũ ũrĩa ũkwarahũra na kũhe cama gĩthũkũmo kĩao. App iria ingĩ cikoragwo ciĩna ndereba no itikoragwo na ateja. Ĩno ĩna ateja no ndĩrĩ na ndereba. Koguo ndereba mũ download na mũthiĩ online na nĩ mũkuona mũgĩthiĩ wĩra. Arĩa tũkoretwo wĩra-inĩ ũyũ tũkĩnyarirĩka nĩ nyakerũ ũyũ wakua 200 arenda gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ kĩrĩa. Koguo tũrona kũrutithania wĩra na Wingo, at least mĩhuko itũ nĩ ĩkũgĩa kĩndũ na nĩ tũgũtherema na nĩ tũkũhota ona gũkorwo tũkĩhingia kũrĩha makari maitũ marĩa tuoete ma rũni. Akĩaria gĩikaro-inĩ gĩkĩ, mũrũgamĩrĩri wa Wingo Anthony Macharia orĩtie matereba kwaga kũgĩa na hahũ kuona nĩ meheanĩte harĩ kũgacĩrithia biacara ciao, akĩmoria kwĩyandĩkithia na mũtambo ũyũ. Na moving forward tũrahoya Ngai atongorie Wingo tũhote gũtwarithania kuma arĩa me bodaboda mateithĩke, arĩa me ngari-inĩ nini mateithĩke, arĩa me ngari-inĩ cia thitima mateithĩke, na ona arĩa mena ngari nene megĩre kĩndũ tũthereme hamwe. Nĩguo mũndũ a register nĩ tũrabatara logbook ya ngari copy, nĩ tũkwendwo insurance, PSV na certificate ya good conduct. Once wa upload kana wa present document icio rĩ, approval process is very fast and you can start taking rides as soon as you are approved. Biacara ĩno nĩ ĩkoretwo na mĩgomo mĩingĩ hau mbere, na rĩu Wingo ĩrenda gũthondeka platform ĩkũhota kwarĩrĩria kana gũteithĩrĩria harĩ ũruti wĩra wao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Mbuthia.